Mheshimiwa Ganwariganirwo na ihenya muno ona me ladies first woman rep no waragia mbere ya senator tondu senator ni mundu munene muno na aria moi Karungo ni moi Karungo na ni mundu munene muno ona ta senator Karungo ni mundu wendete guikara mutambure riu mungihana ta mutende gutambura Karungo no muthukie maundu muno na ni andu acio mendete gwikirirwo na ni nyendete kumekirira ngeithikai muriega ngeithi cia mwaka mweru muriega mwathani agocwo titego an Wanjiku wa Muratha. By the grace of God, I'm the Mama County Kiambu na ni gukenera Ngai ni undu wa guka guku muthenya wa umuthi. Murage tutioyaine no ni tucemanangagia maundu matiganite na ni mahurire thimu mena muigai wa Njoroge na muigai ndari ande ngura njetaga maitu ona utika mitugo yake ni thiaga rimwe ngona ni arabatara ihoko no haraitari ndona hakumukire no ndari etikira kundengura anjetaga maitu riu no makiurie na maitu no ni arabatara ihoko cigano na koguo muigai thuonane thutha wa hema to maminda twaranaga na andu matekuhurwo iboko riu njokie ngatho ni undu wa Murage na when I was looking at Murage ndirageragia gwiciria nginya ngimuria na wena miaka igana kamundu ndira metagwo tumundu ndi Murage ti mundu ragwetwo tumundu ria inagwo ni etagwo Njagi mundu toyo uri ongi uia mwitaga kiniki andu aya kamwatwara kusaiki na niguo nguonete mwina saiki uma iguru mundu toyo uri ongi uia mwitaga akoina nyinaga nejoe nyihanyihia kanua ni ukamenya nie haiya ona kurinu ni moyo ruu riu ndona rukiinwo muno ni akurinu riu tugagicokia ngatho riria kwanja nie ni moe mine is passion kuona mwanake munini tocio wirutite bottom akerehe up mwanake ucio is worth celebrating na ni worth kwirwo ni wageria na ni ugeretie na hurirwo ruhi mwana wa kahii tondu ni moyo goko gwitu jeci itu nyingi ndikona uru na mundu koragwo na guku bara nguga manga ithu ti mundu tukona uru nake manga ithu tuhurukaga ha twetwirwa murathokia cine jeci tutiro uru na mundu uyu ndari mundu etereire okiririe akiona. I do not have his history but I'm imagining eyuririe ni ati oguo ingika unginduta haha ndi undu are undu uria mundu amenyaga ni ati what is that I can do best no kuri andu matuite o guti undu maka do best kiria mageka ni gweterera nyuma na iretu angi handu nyuma na manjuria kuria ndirathie ndamatariria na ndamera kuria ndirathie na ndamera na kamundu kau ni kanini he is almost about 30 there airetu acio manjuririe atiriri ena mutumia just asking for others manjirie tio mareyuriria maroriria mundu ungi tondu mundu utarenda kunoga ndari handu eguthie kurugama ndari handu eguthie gweterera au magariria agithie kwiyethera riu nawe kaundu kau gaku uikega toguo ndakora andu haria marendia ni smokies marendia hau getini marendia smoki magacoka magathie kanitha karia karatigia guku Nairobi ka JCM ndona anga makaheo gakari kau kanitha nige kunina ndini cie guku tafadhali kiange yuke kahora mukiro kana guo nduri na Ngai todo kiange iwe nduri mutati metugo oreka ekagwo ni ateti but we celebrate you for what you are doing andu acio tange mateithĩtie matingĩrahwa wabici-inĩ citũ barage ndĩrenda gwĩtĩkio na kĩengei andu acio hete tukari tũu ndamarutire nyũmba merehire JCM
makimwira nanie kuri undu njui akimwira oya gakari kau witware Murage nake okirire akiona kuri undu angimenya agiukira agitwara na nikio umuthi atwitite guku to just come and celebrate the doings of the Lord na ngikorwo Ngai ekeire kamundu tagaka maundu tamaya wewe kimundu ni ati angigwikira na wewe kimundu na gaka ni kamundu wecirie Ngai ni ati onawe angigwikira Murage kira tungikuhoya number 1 would want to welcome you to Kiambu County na tuguthaithe muno andu aria gukorwo kiandika tafadhali ndukanje gutusafiricira andu kuma Nyeri twina anake aingi guku matari wira na iretu twagukaribisha county na twakwira twina manpower guku witikiro tuteithirie andu aitu andu a Nyeri mandike Nyeri no mere maiganwo ni Ngai meko Nyeri mheshimiwa mheshimiwa ni gutiga kundora oguo arandora wa transfer wira nduga transfer workforce witikire utuhuthirire iretu aitu na anake aitu na nie ta mama county wa Kiambu nguthaithe ngwire ona kone wikaga trainings toikare thi ututhomithiria nake maiganona maume bara na tondia gite okagina kanini ungejetia nake ta 10 omonio na wira uyu rutagwo ucoke unjire no maume mehere riu guku nao mathie Nyahururu ni megutwarwo ni Kiengei no arasafirisha na kimera giki kanitha kaihura aratwara Nyahururu riu Murage no tubangane thie tugatirainia nake guku na iretu manyita raini tukana Kiengei agatransfer agatwara Naroko akihingura JCM agatwara Nyahururu akihingura JCM riu maundu mama magatuma tucokerie Ngai ngatho we want to celebrate you Bishop JJ ni undu wa gwitikira gutwaranaga na rika riri kwiragwo mucera na mumo ni mwitikiri riu no na mumo anjiti nginya gutaha kanitha riu menye ithu ni tuhurikire twinawe mumo renda Kiengei no aratigia riu JJ tugitikire ati naguo wira uyu ni uri mutiganiro riu ithu tumere mainire mwena ucio na ithuĩ tũrĩ o mwena ũyũ no makĩmenye tũrĩ ona value tondũ ngogoyo ĩ mwena ũyũ rĩu magoka makoya ngogoyo tũmanake Kiengei akambĩrĩrĩka nao akaroria kũrĩa kũroria kana tũkiuge atĩa rĩu kwoguo Murage welcome to Kiambu come and be part of us help us to help our children twĩna thĩna wa ciana gũkũ na mũno ciana citũ cianake na nĩ mũndũ ũmwe ũtarĩ kanyamũ ndaiguagwo mũno nĩ ahiki meno posi ya mundu meno guikia guoko muhuko akaigua atire kindu tuteithiria na keito magia kindu muhuko uranjeria ni uri mundu for your information tafadhali andu ara mekuragia for others ahiki ara mekuragia ni undu wa mundu ungi Murage ni muoe ni mundu muhuthiku riu na airetu aitu ni ndiramwira ona ko muthe gwatinda mururungano wa njuragano airetu aitu ni ndiramuthaitha ona gukiuragana guo gutiri mundu witaga thakame onake yake etaga itu no na mundu ucio uraganaga muigai ni atwiraga Ngai ndakareka akome mbirira-ini atacaite ora na caithi aria angi no na agicayaga ona wairetu aitu endai maundu genuine tiga kurumirira mundu nyumba na ndumuwi toni akwirira iPhone uo mume thutha na aria murarumirira ti agurani tondu agurani ni tumundu tutu andu aria maguranaga ni tutu ni tutu tai na andu tutu ti aya ti ndo ta ici ni ndo huthire ti andu ta aya ni mahuthirirwo tene akorwo ni urenda kugurana ati uke weigirire haria Churchill riu niki ureigirira mundu ta uyu ndurona huthiritwo nginya kaira oe tu mundu ta tutu ni tutuguranaga tutu kau tou twi haria tutu no ti kimundu ta kire tonu ona gigitheru wecirie no weigirire haria giki no kindu kihuthiku riu tafadhali airetu aitu aitu mundu tumuthambie mututu andu kahoto gugagutwikira Pacific ona weweherie ona Ngai agigutwara level wengi so thank you so much and God bless you welcome Murage to Kiambu and don't forget ndugaturehere workforce twandikire ciana cia Kiambu will forever be grateful God thank bless you asante sana Mhesh thank you muno tago maitwa county Mheshimiwa Muratha Mheshimiwa